Uteti wegi itua rea gavana wa Nairobi Johnson Sakaja rea kwenda kweheria gari cia ukui wa muingi gatagatĩ ka muciĩ munene uthiĩte na mbere na gwakĩrĩria makĩria nĩ ũndũ wa mĩario ya munini wa president rĩgathĩ Gachagua ya kuga gari ici citibataire kweherio. Hatutaki speed mingi sana, twende pole pole. Sindio? Iyo maneno ati ya kutoa matatu nini, iyo maneno hawezekani. You know, I heard somebody saying that Sakaja ujui Nairobi ilikuwa hivyo kabla uzaliwe. That's why I'm governor. I can't leave it to be how it was before I was born. We must change it. Hede age ikarona adekia mohoro Nairobi, ekudike adhuria kajo ya age koyo hamo enage shujike age koyo area maikaraga Nairobi. Matete ire Sakaja, makieda areko arute wero area mamu ehoke ire. We mwene, wa igira haria, ure dowe na murehe mudu wanyu. Tukabila impeachment, tukabila impeachment. Ni odo waki, todire doda ya kwa niye. Na ndere da kuya buroti ina, ndere da kuya buroti ina, ndere agiri ojie. Nura agiri ya ne Sakaja, ura agiri ojie. Gagabila kumuhura. No, Sakaja nere kwa rute wera. Na izwe tagekoyo, utile mudu wali gire ili ono mwudula Sakaja. Ni mudu wali utile kwa waki wani ya udula u. Sakaja, to ne kwa rege koyo kike, katiguo. Neguo. Ona ne kwa mwa kitama gaita besa. Na tutia mwani re. Neguo. Tuwa nilo mwana kia reko. Osiyo. Todo na kahede re are senator. Datwe kile madharau. Ni ya rutile ulo rea wa gire ide. Sakaja na mwodogo yetu olea. Legazi. Legazi, matike kuhura na ni ya ito. Na ni ya Kenya. Na mwodo ni muhewe ila wake. Mwodo ni muhewe ali. Mata areirie rĩrĩa kwagĩa na ũteti ta ũyũ mũingĩ wa Nairobi nĩguo ũtigagwo ũgĩthĩnĩka. Ona mwaka tũtihũrĩte na mĩeri ĩtandatũ tũtininĩte. Hau niĩ no ndĩmerie nĩmetanĩre na makiranĩrĩrie. Na mũndũ atige kũheta ũrĩa ũngĩ nguo tondũ nĩ njũĩ niĩ kwaheta na nguo there will be a problem. Na tũtige kwĩrwo ũhoro wa impeachment ona tũtirĩ tũrakũra. Ona tũtinĩte mweri thirikari ironda itirĩ irahona. Na nitwambire kumuge tumeheri obici tumeheri obici turehea na turarehe bado no mikorota o tukatagika rogo turi twene thene muingi muno tondu gutire governor ono mu uroka na irobi akarekia o aroka konero mahitia kauma kumo hidi awa ititu na riu ri gapire ratigwo ri tiwe mara etigira ni thie turatigirwo thene ucio Tuotariwa na mwishu mudhuri ya kikuare. Ize muti mea dake tigiru wa dhena. Ona gotueka gavana Sakaja ugete deko inainio na noe gothi inabere na mifago yake. Aikaria ya mareda agusha nyoishi ininu wako gerera kwa raniria. Niguwe kauntea na Nairobi hote gothi inabere wega. Ongoro ni uhoro wa makari kore ya tao niko igehari. Maikare ze mwone gariri ya ige kuatia. Gariri ya ige saliri yoha. Hado ine hagethima TV retware kwa ni Jerry Wajroge.